Itũra-inĩ rĩa Nairegia Narok ya irathĩro turacera muciĩ-inĩ kwa Henry Waweru kuria turakora makiharĩria irio cia muthenya cia kuhiũhĩria mutumia wake thutha wa gutanahirwo na ngenge ithatu. Nĩ nyũmba ĩrĩ na gĩkeno nĩ kĩheo gĩa ciana ici, no Waweru marĩ na mutumia wake Ruth Wambui marauga nĩ hakinyĩte handũ makaremwo kũgũra iria rĩa mĩkebe rĩrĩa meritwo nĩ thibitarĩ mahe ciana o nginya cihingie mĩeri 6. Nĩ tũgĩkinyĩte handũ tukauga kwa mwaria gũkĩũra wa mũkiri kworire tene, ũguo tukauga no nginya twarie nĩ tondũ wa majukumu marĩa tukoretwo twĩnamo ma kũrera twana tũtũ. Ingĩhoya andũ a wendi mwega kũringana na mũtũrĩre ũrĩa ũhana, tondũ twa-affectĩtwo mũno hali ya mũtũrĩre nĩ ũndũ wa corona. Nĩ ingĩhoya andũ a wendi mwega matũteithĩrĩrie na iria rĩa nan na pampers. Waweru arutaga wĩra wa kwendia nduka-inĩ, nake Wambui akoretwo akĩruta wĩra wa thoko mĩaka ĩrĩa marauga kunderete kuma mũrimũ wa COVID-19 ũtonye bũrũri-inĩ. Tũkoretwo tũnyitĩrĩirwo nĩ Bishop Patrick Kamau, ningĩnyiha mũno mbere ya Ngai ngĩmũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ atũnyitĩrĩire handũ haraihu mũno mena kanitha wa Full Gospel. Ena ũritũ mũnene mũno na tũngĩenda andũ a wendi mwega mahote gũteithĩrĩria, tũmateithĩrĩrie tondũ na ithuĩ nĩ tũgeretie majirani. Na kana gaka tondũ no gegũkũra na gatiũĩ kana we no hihi nĩ wagateithirie, Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ no ũkahota gũka na kũrathime. Famĩlĩ ĩno no kĩonereria kĩa moritũ marĩa marang'etherwo nĩ famĩlĩ ingĩ makĩria ihinda-inĩ rĩa mwaka ũyũ.